tiganite nigetha tukorwo tugikitereta tukimenya gugikara ni cihanda thayo ithaigiri na ndagika iguru no ndicokereria niguo tugithie na mbere na gukorwo tugikiranĩria na gutereta maundu matiganite no kwa ihinda riri tukinyukie imwe kwa imwe ikereka-ini ria kayuka ruriri gaikuria ndukae kunyegenyura mutambo utwaririe kuri ungihota na kugerera SMS kugerera kuria mwena wa Facebook na mwena wa X wakwa ni gukwendithiria wiroreri mwega ndukae kunyegenyura mutambo. Oya, gatho cia mwanya ucetagwo nonsense kandi tugakora mwena wa Ruda na togwa akorwo agigutemera ni ati mame wa maratu gukorwo tugigithigatithia kana tugikemurika ni uhoro igie uria bũrũri athie na mbere na gukigario ra president yakorirwo agithura ndundu gicagura andu atandatu amanga ndura arakorirwo agicagura atandatu aragicokia ria makire kuo ndetura githite na mbere na wetuthura mawoni matiganite na rikio tugukorwo tugikiaria na ageni akwa rucini rwa umuthi tukorwo tugikiurania kana ni kurakiagiriire ahatio kuhata arehe maundu meru mothe kana andu aria areciria no makorwo makiruta wira hamwe nake ni aravatie gukorwo agikimacokia mama wa maratu gukorwo tugigicira oro undu umwe na uteti uria uthite na mbere na gugiakiriria mwena wa uregani kana opposition na aria kuragituika maroria niri makanengerwo ite thirikari-ini ona amwe matiraigwa guikara thi wega muroiga ikorwo haniho magikukararaniria na Raila Odinga ni magikararania megite aya turi na muthuriti Alex Mwathi ni engineer munene yoyo ntugukorwo tugicira mere mathatu megemainie na uria bũrũri athie na mbere gukigariora na ta uria arakiona maundu maikarite na mabatie gwikwo twina prof Apira Kagwanja kuma kuria county ya Itanga Murang'a one of the Gitangas you know na no mutho tugicira maundu mayo na Itanga tumenye cira uga atia maikarite mwena uriku nao kana no kwirorera barakirorera okay na no ukorwo gicangira oro na kwitukira Facebook aba TV Kenya kuria kwa X aba TV Kenya kana thina wa Facebook kwa baina kiumo na twakwaraniria ni kwenda na tigogitua shira Charles Wasaba ndakuona mitambo-ini gatho cia mwanya hamwe na we uragitwirorera we hau itana gutambura na ritwa we wavata we wagoro we nwe gitonga gitu tugacokia gatho muno makire karibuni sana asante muthuriti Alex nambe kuna ngereria moro nigetha no twende gukimenya weekend yaku ira hanaga ati ugikigethegia mwiroreri asante wa mbere bio ni gucokeria mwathani ngatho au ndingiriganirwo tono we unjukiririe rucine na tokeria ona we oratuthikiriria tha ici ri no gukirire na ti undu rwikite ni favor oya na ndengio muno na muthenya mwega atuhe na njoke gicokeria ka bidia Max na kameme ona gukia kahinda au gukeria na andu kiria andu a nyumba itu andu a ruvio ruru na ngithi mundu wothe hari aruma uratuthikiriria tha ici weekend yakwa irari njega na weekend yakwa ndami spend kundu itagwo Loitoktok ndari Loitoktok kundu itagwo Loitoktok tondu juma ndathomagĩra cukuru itagwo Loitoktok Boys High School hindo yari Loitoktok Secondary School twari mix no nĩ ũndũ wa maũndũ magĩũkia thutha-inĩ nĩ yagĩũkanio rĩu nĩ ya boys only na kĩmana ĩgĩtuĩka ya girls na nĩkuo ndĩrarĩ we had a prize giving day mũthenya wa kũhe iheo ciana iria ekĩte wega tondũ last year nĩtũrekire wega mũno as a school I'm a member of board of management wala ciana tũrekire wega mũno tondũ tũrarĩ na ciana 11 na kũu rũitũ gitũ cirarĩ na A nice hey that was a very good performance very good performance na rimwe itu kuyata 15 mara promote from the same school so nĩ kuonania ona andũ arĩa makĩria ũgamia gĩthomo nĩ magĩkenete nĩ ũhoro ũcio so tũrarĩ na mũthenya mwega mũno wa gũkĩmahe mega gwĩka atĩa ngerenwa nĩguo ndagĩspend kũu tondũ twakĩkirie late ndagicoka kahora ira githikagĩria maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere wega na gũtugwo kwa arutani acio nĩ wa confirm ũrĩa twĩragwo mũndũ eka wega niwe wakĩka exactly na gwakĩrwo mwana ũrĩ kĩonda kĩaga mũthambia waga mũthambia kabisa yes prof wewe namna gani ni ndi mwega thank you muno kujita thank you bona Mwathi haha atuthi na mbere Monday tunitwikite muthenya almost formal
They da koro media the same seat, the same type, the same day of the week. As was so long, so I'm really grateful for this. Ni gatho nyingi muno ndu ha weekend irari ya gwithoma tondu kora na maundu maingi muno kawira ndirarutaga no nyamu itago Rapset ni poti ya Ramu no yagi gukorwo poti nene muno in the Indian Ocean Cophatic Durban yarika igirika no riu igirika no riu na bathi ithatu tu no ne hano gu ni rathi Cophatic Mombasa size yayo ni nguhi muno guka Murang'a tondu ukirira hau ucioro ta kilomita 300 uguo ni nguhi gukira ino egi tokini 570 300 maite ni gukorwo akuhiriria Thika uguo mundu ungikorwo akiimport indo Murang'a ni gukorwo shorter gukira eri egi by far, which is interesting. Na kiri na farafara ina reli ina kire uhoro cio niguo ndiragithuthoragia over the weekend mukiria muno ni undu wa security ya wira ucio ni Al-Shabab matiri hindi mari marua na reli riu ni hindi marua na reli uguo ni uhoro kire munene muno something ndirakirorera one aya. Thank you. Na ni wira mwega tukwenda kumenya uria atwarithia ndeto iyo tondu na kuria na kunginya andu aitu ningi muno rapia no kumariku mekuo ngi muno Lamu nduiri ikoragwo akituka Lamu ni more Mount Kenya than Kiambu kana argue that Lamu ni more Mount Kenya gukira Kiambu ino ya Muruti ya Muruti utago Muruti tondu gucia ndu mathamirio muno na kou magithie na kou tondu Lamu West MP ni Mugikuyu women rep ni Mugikuyu deputy senator wakuo ni Mugikuyu women rep no tugukwira uhoro wa deputy governor kagia korwo ari Mugikuyu na riu no akona uhoro cio uria wagithie ukiri uhoro wa ciringi kwa ciringi Lamu ni to no tuhuthagira as an example iratunyanyasa to ihoro wa Lamu Marsabit amine to Mandera tukarora kundu ta ku tondu icio ni ciana citu ciku ni aciari tumeku ni acucu ni aguka ni turathi na riu generation ino yacoka guka na yagora migunda muno tona nyamu cio raigua port icio ndigwicia kuri kundu Mugikuyu ehandite ukira Lamu no nakuo haro iria ciku icio cia itoi terrorist ni nyingi muno no tugutofora tuna ngai wana ya hudi aya. Thank you. Najua kana Zakari ni aranjigua Mr. Simon ni tondu no nyende agituhe nyari ya president muthenya wa Friday na tutana kinengero miario oho Simon ujikire gatuni ke haha thiini wa gatheti ya People Daily karatathi kana by 10 ndona kada toke hokega muno makiria ndio kana ni ukuhota kunjikira riu Simon People Daily karatathi kana by 10 hena gatuni ke hau uguo na tutanekirirwo mitambo-ini ini ndona kiako gukinya ketuthie ndio kimerete uria ndirenda okay na kimahithukira oro uguo ini gaka muthuriti Alex Mwathi niguega nigetha umenye kana makomaga ona o hindi uraruta wira atiriri Mwathi tamureka gatuni gaka no drona hena uyu ndona tari mbica ya president kahura ndumeni nigetha utwire urona karambithia atati will you marry me na Raila Odinga inywe Professor no amejire 1990 gwicene he mundu warutire katuni kamwe ka Moi nejire tugiciye ithuothe ni akuo Pius Nyamora tugiciye ni ithuothe tugiciye ni akuo na ndohirwo nikuma hindi wacenjirie riu haha ni ruto uroyuha kairitu gaka karoneka ke orange ko ni orange ni icungwa ya kiria nake mwene kwirwo
tondu riu wende wa wheelbarrow ri mugate uigirirwo wheelbarrow aro hena mugate nuthu ni ukuruma ni ukuria ni uguka ukirie kinuthu giki to kinuthu kigine giako kagitikira ogoro i hari horo wa kuhingura kiria ministers no ni kuratangathirwo 11 riu kugu ni andrakirwo oka mundu ngohe tuiganona nake ni aragitia ota kaireti ni arecucanga na ni akoretwo agicucanga tondu akoiga ii akoiga aca akoiga aca riu akariga niki no gaka ni karageria gutuonereria very much uria ngoretwo ngiuga maita maingi these are political cousins matiko mahitanitie wona makiaraniria na ciugo nditu na cia kurumana micemano-ini umenye icio ni in a day's work ni wira wao mararuta itikoro cie ngoro-ini ni undu uria mundu eta mundu we mchawi mganga we mganga sijui nini acoka akinya mucia akoya thimu we watindi atia na no anuma muno we umuthi magathegeka magatheka hamwe na upunguze nyamu ulimu ucio waku so that is niguo ni ngicia maido ngiona niguo kararongereria uka nuthu mugate haha ni ukuruma kandu ukuruma prof okugatia we katuni kau ni very expressive na njira nguhike na maundu maingi muno karatuthomithia ni karatwira Ruto already ni arite mugate nuthu ucio ndai naguo tondu Raila agienda mugate wothe ndangiona nuthu yo i hau ni yoneka inene iwe tigarite ni kinene wakiorora wega no ona kinenehetio guo ri kiri iguru wa wheelbarrow na ugo ndongerea mugate ucio utekwenda wheelbarrow no nginya ciende cieri kwanza hando ya wheelbarrow imwe na akairite riu ndongerea mugate utendete wheelbarrow no nginya in other words maundu mothe maruto na woni wake no nginya witikiranie naguo Ruto agacoka agithie thi agaturia maru uria mundu agituragia akienda akioha mundu agiciria kiriu no ni urona ritho ria hingurite ritho ni ria muguimi riu ni ritho ria muguimi ukirora wega muno riu nako kairetu gaka ri ngucia kari handu karendagwo kuri African Union na gatiramenya kana ni gakwendwo kagati kwendwo no kuria karuta ciero no kuo ndarigwo kuciero kuria gaciruta ndiramenya tondu karoneka mundu uyu kuria kairitu gaka kihumo giako ri ndigwiciria ciero kaiganio guo riu ndakira nguhi ni choices ciratuma nona kareringa no kareringa karorete tondu mundu tekwenda ngirorete na kuria ni ithori mugate-ini na agacoka moko matire haraya muno na mugate no magacokio na haha thutha uguo no haria ngimatamburukia na njira nguhi ugakiona ni kairitu gatukanire na ni kairitu kena mathina tondu gatiramenya kuria karathi na kandeo ya green ni irutanirie muno gukoya riu tutakiwekana gagukioyo kagatigo kioyo ni magicorete tumundu tungi twina hau tondu hari tumundu tutababua wino twina hau thutha turamwira wahika kuu ni gwatho uhike kuu ithuĩ na ithuĩ tugucoka gwa cucu tuguthi gwa cucu tuguthi gwa cucu tuguthi nayo kuu rathi mundu tugicoretwo na hau amaboni o wino uthie kuu na ithuĩ tuthi gwa cucu tucemanagirie bara tukigora mianga haria muthithi uhoro igie maundu maya na hau tuingirire thiini wa ndundu ya minister aria president arakorirwo agigicagura muthuri Jackson Mwathi haria cio 11 atandatu ngwiciria ni gucokio maracokirio aria mari kuo aria marabutitwo akina Alice Wahome akina Kidiki akina Chirchir na twino ikoneka maybe akina Duale wanu waku ni uriku itanathie point iyo engi gikatiba mwacagurire president
na muhe wira wa gutongoria bururi na muhe wira ucio wa gucagura cabinet gi sheria muracoka muramwira igata andu aya arama igata riu meciri ni make na uri areciria arona aya ari you can not tucirwe tukwera no meciri make aronire atiri aya ari guti kindu mekuirwo mekite itori kuri aria ta murata wa kagoja utagwo Moses Kuria ri kurikana maundu maria akoretwo namo nginya akaricia furwo the wa miaka iri murutani nturi akorwo no uracokire guciona andu mangiracokire streets in on Friday ndori waya ari ndakiuga riu ona gutuika ni muroigire ni cabinet ni raina thina ari aya ni hari ni maoni makwa as your president matina na mawathe na ni wakenie kuri ni arehirie no kumincha ararehe mundu gwitwo baraza na arehe baraza riu arona ucio tori ndagitari ti ndagitari utoria wa guthomera online uratukania ikaini ndagitari rutuko nake na igatitwo kiama-ini kia mandagitari koguo ariona kaundu hau no riu ukona ni aracenjirie kindu kiria kina thina muno ni gutuika twacagura president ona ithuothe including professor ikarite next to me ni twenda kuingira akiri-ini cia president mwira uria gwika it's impossible no mwaka mundu amwacagura mumena ki nafasi yake ataware kana mugithie uria muratira mugithreaten muigate physically you can on the Tuesday ni occupy JKA higa JKA atomomore rugiru na tuigire thiini niguo poster ya roiga that's the other alternative ile ya gisheria na ya democracy ni atia na miaka igana 3 ni araigatire bunge minister machine make arona no macoke aramacokia riu aje ikomeka atia kuma evaluate ito nake no mwaka mu evaluate miaka ino 3 mone kana mukamucagura ringi Prof, wonu waku ni uriku mwena wigie andu aria maracokirio aria maracagurirwo ni tondu ukuratuka Gen Z marega muthenya wa rucio demonstration cia muthenya wa rucio ira revolve maundu megie andu aria maracokirio ni president bere twambe tuge president ni ekire wega haria kiambiria ni kuheria cabinet yake ya mbere tondu mathina mothe gwiciria maroimaga hau tondu president ni mundu kiumbe na mundu andu aria onge matwiraga atiriri nyonia atari yaku nigetha ngwire we ni wewe uguo andu aria wathura ni omoigaga wiu ni njui mwathi no ende nyamu ya freedom ya president gwithura to ni athurirwo na akiathure no kariganirwo ndarathura kuma na nja athura gatagati gake gaitu na cabinet ni very different na maundu macio mangi mothe tondu cabinet ni eherirwo kuririkana hindi ati Michuki ari minister wa ari MP wa Kagema na minister wa transport Matiba ari MP wa Biri na niyo twacoka twafatithia Kiharu na ari minister wa trade at some stage ni undu ucio ndio minister akoragwo athuritwo ni andu nake president agathura kuri aria mathuritwo niki ni andu na nikio kuona andu acio ni metikirakaga muno tondu already mathuritwo ni andu no ithuĩ twokari tukiuga tukwenda kindu gitagwo technocratic cabinet ya kuruta wira no ti ya miario kana uteti nigetha tu separate politics uteti na cabinet ni cabinet iturutire wira na guteti yo ni system ya America tondu muteti wothe akoragwo Congress muteti wothe akoragwo Senate hau ni ku siasa uteti ule ugakorwo State House kana White House kuria kwao na president na deputy wake na waya angi makanyitira president na njira igiri mwena wigi uteti ena atari yake no mwena wigi wathani na guo agakorwo ministries ciothe na iyuritie
riu guo tukwina system yo tayari njegega ni ndu wa siasa ile tukoretwo nacio na makiria muno ni kwenda uthii wa na mbere. Uguo Ruto ena choice cia ya gwetha andu no already katiba ni ramwira andu aria agirwo gwika atia gwetha ni tondu mundu technocratic ni mundu proven area yake ya expertise. Tariu ungithii uthure mundu wa medical kuma ruhonge kuri kundu ungimuruta konde kota kuruta wira no cabinet mundu wothe uthuritwo ku no nginya kona kindu kimwe capacity to manage tondu ino ti yake capacity to manage na ku understand policies wega no ukorwo na degree ithathatu cia medicine but you might not be suitable for Ministry of Health. Tondu Ministry of Health ti dawa irathi kuheana Ministry of Health ni policies ira make iria iguteithiriria nigetha kuria Murang'a gwitu gukorwo na dawa Kiambu kwa murata kwa at least gukona kundu andu mangikoma makirwara na maundu ta macio policies na ni thibitari iri kuko iguru neno ni undu wa gitumi kiriku urorete population uri katia ehana uguo technocratic to gutwika ati ni urahota gwika uria utureinaitwo tau ni tureinaitwo as a political scientist acha ni kuhota gwathana to no thina mafuku makwa mothe na huiru baru ministry ya guheo no mafuku macio makwa mothe matigiteithia andu tondu ti mafuku marae na bata ni kiria kihakiri-ini ciakwa na ni mutari wa mbere umenye minister niwe mutari wa mbere wa thirikari hindi ni ndataraga thirikari ya Kibaki ni ndageraga kwa Micuki ngagera kwa muthuri gwitwo George Saitoti ngagera kwa muthuri gwitwo Tiraito Murungi ugacoka ndenda guthie informally hindi ria ukwenda kaundu karia kahiu kari gatangikiaririo kuria corridors of power gathi kwa muthuri gwitwo Njenga wa Karume haria cienda gwake muci kana ugathi ha mukawa wake hari uri mugaikara mukahinya ndeto ire kucio ona aya mangikona ona marituhirwo nundu wa maundu ma office tondu wathani naguo ni ukiri hinya waguo ngamuthi kumwira tathi waririe muthuri gwitwo Micuki mwire atiriri katiba ino ndangimirega tondu amirega ri ina maumirira meri ni thirikari ya Kibaki arahura na ndingihota kumwira uguo nie nundu kimwariri nigetha ngethi gwake ri akorwo uyu uguo riu agikatia uguo minister niwe mutari wa mbere wake uguo minister ya 11 ri matiraro kana Ruto ena right ya kuma choose kana right ya kuma choose andu maroria kiuria kimwe ni megutu serve better gukira uria acio marariho mbere mahana na hari na tofauti kana no thani twagarura mwena uyu ungi yuma Akinyi na we ungi nayo ni uthoni wa Ndangwa ucio no mundu gwitwo kiria Ndisho ikarwanyita thani ni ya Ndisho na no imwe no mwe no ungi uthoni wa Ndangwa mwe no ungi ki Akinyi turiro hau na nigetha tucoke thini wa ndeto ino ndenda twabe turire hanini ndeto yo na ni turacoka ni tondu hena ministers maybe makoretwo magikirwo ciuria na horogi performance no reke nyambe nguguthure kuria America okay mundu gwitwo Njuri augire ndekwenda wagitwa shift na ruga muno wewe tikona gucoka na thutha tobe tuthie America ndagika America ndigwiciria he mundu uronaga Biden no akinyie githurano-ini tobe twitikirania mundu wothe urora maundu na njira ndikiru hanini tu ni arona mundu ucio ni ekite atia tondu na kuma hindi acagurwo maundu maria mekikite muno megie ugima wake wa mwiri ni uronagia piu hena gathina ndikani uririkana ona tanite mieri iri kuma acagurwo ni athii kwa icanda gia kigwa na agwita maita maigana ona stairs-ini na you know na hindi ria mekire kiria nyamu ino itagwo debate na Trump ona Trump ndahotire gwika uria ekaga you know uria enda kunyihia kutharau ona ndahotire tondu mundu no kumutheka amuthekagiria tondu ona uyu ni marika makwa maya no ningi uyu ni athiangite muno so atire na doubt na ni kurikana from that day niguo andu anene a Democratic Party majire kumira
thutha-inĩ himaragia me thutha no kuma muthenya ũcio mũndũ wothe akoretwo akiuga Joe ihinda nĩ ikinyu rĩu no mwaka wĩke atĩa ũhe kahinda mũndũ ũngĩ ĩtondũ nĩkĩronio na rĩu harakinyire nginya kũratuĩke na nginya na covid na tũtiguĩte mũndũ ũngĩ na covid either America kana Kenya ĩtondũ tũngĩkĩhingĩte bũrũri we tũkĩhingĩte we no rĩu mũtongoria mwenyewe nĩwe wĩnaguo na tũtingĩkĩoera ũndũ raithi ũndũ maratangatha mena gĩtũmi gĩa gũtangatha ũguo no ndina makia anybody ũrarũmagĩrĩra maũndũ macio ndonire breaking news nĩma nĩ breaking news tondũ nĩ agĩtangatha no anybody ũrarora ciaca cia America nĩ aroi Joe ndagũthiĩ gĩthurano tũkũnengera Kamala Harris prof ciaca cia kũrĩa ũrona ihana atĩa America mbere nĩ harĩ mũthuri mũrata wakwa mũthomithanie wĩtagwo Francis Fukuyama ũĩkaine nĩ ũndũ ibuku rĩrĩa andĩkĩte rĩetagwo The End of History kana mũico wa history tondũ akiuga mbara ciathira-rĩ history nĩ ĩreka atĩa nĩyathira no nĩ acokire akĩandĩka ibuku rĩmwe rĩthomagwo mũno rĩtagwo Political Decay nĩ andĩkire 2014 na mĩaka ĩrĩ thutha ũcio Trump agĩthurwo ũrĩa oigaga nĩ atĩrĩrĩ thũ ya America ndĩkuma na nja thũ ya America ĩkuma na thĩinĩ ti Russia ti China tigana na icio thũ ya America nĩ America yo nyene in other words gĩthũngũ-inĩ America is its own worst enemy kũringana na ũrĩa akiugaga ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩ ahũrirwo mũno tondũ nĩ akoretwo kũrĩa rĩ consultant wa thirikari na njĩra nene no consultancy cianyihire tondũ nĩ auga kĩũndũ gĩtarakenia andũ no nake akĩgĩa ngumo mũno ma university na kũrĩa kũngĩ akĩambĩrĩria kũheana mohoro ũcio nĩwe watarĩirie ũhoro wa Trump gũka na Trump agĩũka akinya America rĩa akinya rĩu Joe Biden nake hĩndĩ ĩrĩa arokire ndikĩyo ĩrathiĩ na mbere makĩria mũno no ũhoro ũrakĩrĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa Trump arenda assassinate ara escape narrowly na nĩ Ngai ĩtagwo the magic turn tondũ ekire ũguo kana the turn that saved America from civil war tondũ ĩrathiĩ ya civil war tondũ eka ũguo no tũkũraringirwo no rithathi no ĩrarĩthikĩrĩrio piũ atĩ hatirĩ igĩrĩ irendekana no ũcio nĩ mũndũ weharĩirie mũno na wĩna caba anyway na njĩra nguhĩ kuma hĩndĩ ĩyo ya Trump na nĩ ũkũgwetete debate harĩa mbere ĩrĩa mũndũ afeire very badly gwĩciria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Biden gũthiĩ ũrarĩ in the debate kĩrĩa kĩtararĩkirie nĩ kana president we mwene akiuga nĩ egũthiĩ na mbere gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgiria no nĩ akinyĩte senility nĩ mũndũ senile completely na ndũngĩenda gũkoragwo hau na nĩho tũtindaga tũkĩra Raila Odinga amenye ndiuka nĩ onire ngathĩti ya ira nĩgetha nani ngũcokie mũico tondũ watwara na njĩra nene mũno na ruo ũguo nginya mwathia nene headline ya ngathĩti ya ira ya Sunday Nation rĩrĩ ũhoro wa Uhuru wa Kenyatta agĩthaitha Raila acoke na mũciĩ nĩgetha 2027 Raila agakorwo arĩ president wa bũrũri ũrĩkũ Gen Z marĩ barabara mũndũ utaramenya ũrĩa areka rĩ no ũngiuga Raila nĩ agacoka 2027 na nĩ raithi mũno I want to be controversial nĩ raithi mũno Ruto gũcoka gũkĩra Raila gũcoka those choices tondũ no hitigĩrĩ the one choice is obvious nĩ ũndũ wa kĩ tondũ na mĩaka hanĩre katĩa nĩ ĩrarega na nĩkĩo ũrona Raila onake ti enthusiastic gũthiĩ African Union tondũ tũramũririkanirie wega tũtena guoya atĩ gĩtĩ kĩu nĩ kĩa mũndũ warikara ihĩ ciaku ndũgĩtuĩka na nĩkĩo ũrathiĩ hĩndĩ ĩrĩa ituĩka rĩũkire na rĩahĩtũka nawe ũracoka kũrĩa ũthiĩ kũrũĩra wathani ũrĩa wekĩte atĩa arĩku nĩ ũndũ ũcio mũndũ gwĩtwo Joe Biden nĩ wake up call kũrĩ Kenyans arĩa mareciria no tũcokie Raila 2027 kahinda gake nĩ karathirire wakorwo harĩ gĩũthi kĩrarĩrwo kĩarĩrwo na andũ mekũhota gwathana tondũ Raila ndangĩhota gwathana up to 2032 ũngĩmũrora ũguo andũ matige gũthaka na bũrũri ũrĩkũ ũyũ atĩ nĩ ũndũ wa itũmi ciao kana maũndũ marĩa marakĩrongoreria ma nyũmba ciao
Kenya ti nyumba ĩmwe kana nyumba igĩrĩ, no nginya gĩkorwo nyumba ciothe. Na korwo nĩ ta mũthuri ta Uhuru ũrarũgama we mwene kũgĩa ngarũgama 2027 uge katiba nĩ cenjio nĩgetha ngarũgama, ũcio nĩ ũhoro tũngĩ debate tondũ ena mĩaka ya gwathana, ena mĩaka na ena energy, yes, na experience. Rĩu ũcio rĩu korwo nĩ ũcio ũrathiĩ ũroiga nĩguo, no ũngĩcoka uge nĩ kĩmũndũ gĩkĩ rĩu ũrore America ĩhana atĩa, nĩkĩ kĩratũma Americans moige kĩ, tondũ rĩu agĩkorwo mĩnyonyo nĩ ĩno tũrona haha rĩ, na Kamara nĩ ũgũtete gũtobora kũ ũcio ũragĩtobora tondũ already bara riuwo fight bara ĩrĩa ĩrarũo nĩ ya Trump na Obama, na nĩyo yambĩrĩirie 2014, Obama na Trump, na njĩra nguhĩ andũ erũ na andũ aya angĩ. Rĩu tondũ harĩ bara ĩrĩa tũrona na harĩ bara ĩrĩa ĩho, tondũ ngĩona andũ makĩrũa matirarũa nĩ ũndũ wa kĩu marũiga mararũĩra, mambĩrĩirie kũrũa tene. Nĩwona rĩu bara yarĩho nĩ ya Trump na Kamala Harris ona nĩ wa soft, tondũ kũringana na Americans meciria mao nĩ mũtumia na nĩ mũirũ makĩria mũno na nĩ mũhĩndĩ. Aya no wega gũthiaga kidogo tuhana tandũ me America mangĩ nikio igwa rĩu twacenjia kidogo. Thank you bro. Aya tũgĩcoka haha Nairobi Kenya, nĩ capital city ndũkanathake na Nairobi, na igwa city kwĩna nyingĩ ĩno nĩ capital. Okay, ndĩrakũririkania ndĩna mbeca ciringi ngiri cigana gũkũringana na box ĩrĩa ũgũcagũra, na nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash, star 317 hash, wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 nginya ngiri 1 ũcagũre box ĩmwe harĩ 5 na no ũhotanĩre nginya ngiri 500. Nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash, wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 nginya ngiri 1 cagũra box ĩmwe harĩ icio 5 na hatarĩ nganja no ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra nginya ciringi ngiri 500 nĩ thĩinĩ wa ikereka-inĩ rĩngĩ. Tũgĩkĩinĩkĩrĩria cia thaa 2 cia rũcinĩ, wa mbere nĩ anengerirwo kĩrĩa kĩrĩ gĩake, rĩu geria mũnyaka waku wa gũkorwo ũkĩambĩrĩria wiki na njĩra ya rĩtairo. Tũtiga tũigue briefly mĩario ĩ haha na nĩgetha tũcokererie Kenya kĩa thio. Mĩario ya president. Net the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries and Attorney General. Ministry of Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki. Ministry of Health, Dr. Deborah Mulongo Baraza. Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development, Alice Wahome. Ministry of Education, Julius Migosi Ogamba. Ministry of Defense, Aden Bare Duale. Ministry of Agriculture and Livestock Development, Dr. Andrew Muhia Karanja. Ministry of Environment, Climate Change and Forestry, Roslinda Soipan Tuya. Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, Eric Muridhi Muga. Ministry of Roads and Transport, Davis Chirchev. Ministry of Information, Communication and Digital Economy, Dr. Margaret Nyambura Ndungu. Attorney General, Rebecca Miano. I am continuing to undertake consultations across the political divide on the balance of cabinet that I will appoint shortly. Oh yes, thank you. Muthiti Alex Mwathi, aria maracokire nĩ ingĩ gũkĩra aria the first batch gũkĩra aria maracagũrirwo, na maybe credibility ya andũ aya ari irahanaga atĩa mbere ya maĩrĩtwo nĩ mainũkio othe, then nĩ atigĩtie Mudavadi akĩrũĩtigia nĩkĩ akĩingatia rĩu na gata matrake perform mũndũ ta Churchill anakorwo nĩ kũringana na regime ĩyo ĩngĩ
ainukirio Kiambu na allegations cia corruption. President ndaona gataracokerwo mahitia maria andu maramwira abotigane na andu aya thura andu angi eru tondu kwina andu aingi muno makiria Kenya ti andu eri. Tatiri gaja mundu urarora from outside ukirora thiini wa State House no ugecirithia gitumi kia othe kuingatwo en mass yari tondu andu maranege no horo wa thirikari performance na no matiaroraga individual wena utukane kwa na maundu ma individual matiaroraga individual moiga thirikari yaku ri ina ki ina thina rikana na andu matioragia ingate cabinet ara mekaga ati maragia guku #Ruto must go. So really medaga kiria athie nigetha atige vacuum tuone ria tungigithondeka thirikari vacuum ine ndaheanire ha ngerekano ya options iria ciho ihangiko hena vacuum to neither military kana chaos cia Somalia na kuria kungi tutira tukiaria horo wakuo koguo riu nikio hari na bata othe ni mekatia ni mathie nigetha acoke riu agicokerithia ri we mwenye ecirithie ni angihe wira ucio kuringana na maoni maria akihetwo ni advisors yake na no gicoka ho riu kindu kiria kina ngerekano ni gutuika ora gutuika katiba ni yugite ati utai na conviction nduri kindu kiria urakiuzwo nakio gitingigiria wiki atia wa pointwo tuiguanire uguo no turagia na andu angi very forceful makiuga chapter 6 ni very clear ati no mwaka mundu eke atia athitagwo no kungikorwo kwi thirikari iria andu mekaga civilized mundu angikuirwo ikorwo enough no megitumine ki tondu David Chilchil agikorwo atari ho kwina Kenya milioni kindu 15 magituika cabinet secretary o hamwe na mundu ikarite next to me tondu rigwite agikuirwo na kaundu karahini kuigwa itari ndaigua kogu kwe ndegi muno makoro matagika atia matagwikuirwo riu agiko Chilchil ni avutirwo wira ni gukwirwo thirikari yo engiri ni thoni muno kimwikira ki thirikari ni yaku tondu kurania no etikirania na ki no rie kuirwo ni sawa kana muthii kuria muguthie akoro ni mundu tari u ni ronire ni kurari kiuria kia Rebecca Miano ni qualified tondu katiba ni yugite attorney general akorwo ena qualification cia gutuika chief justice kana judge of the Supreme Court of High Court ni akinyeti hau ni mane wakiri no kura maroiga ngona ndari anga practice ndari ekatia kura tukonga ngona rally registered mwakoyo under the kiria whatever registration ya profession yo kugo ni kuonania agiroirie wira wa High Court judge dagira shortlistirwo dagira kiate dagira shortlistirwo riu ni shure icio iria dito ukoria how comes Kairuto atari mundu mwaragiria maundu ta macio magiceria tondu baraza atuo minister wa health wa mbere ni abite kweherio listini ya madagitari radio maundu maria me public domain ni eheretio listini yo kuni ekuagirwo kaundu ginya kiama gia madagitari gikimweheria listini rimundu tocio ndungicoka utuike ni uguka gutuika ki minister wa health kai wa mbere na ndiuka ni thikiririe Peter Naigire ino ni policy making kutomura haka mundu akorwe ndagitari no gikwe ndagitari nena ability ya policy making no tongoria iko na advantage ne tondu understanding yake niki is more clear no riu uyu toni arakwirwo ni na thina kuraciko kuratuika arahirwo certificate registration ya kiama kia madagitari muthenya umwe thutha wa kuapointwo irathondekirwo weekend kai maundu mayo rutu atoi honestly ito na koti Gen Z ciekuo ri na me ona bunge nito expect maigate and actually magi approve Chilchil na ma approve
mundu gwitwo Baraza makorwo mahitiirie bururi uyu muno. Wa gatatu hena kiuria gia atiriri andu ni mathi maandamano na maandamano ni ma prescribe to katiba na magetekerio no andu marathiite beyond uria katiba yugite mare ya right yao marathie beyond ena kiuria hau no mundu uragomeire ruhonge rwa borithi ni Kindiki Kithure na andu no maroria atiriri ihi ni arathire excessive hena kiuria kiu riu kucoka kumwe umucokio hau ni kuonia andu na githungu tuga middle finger mukundwarako hau niho hena ngerekano ritu muno Chilchil Kithure Kindiki AG Baraza na mati maundu me hitho-ini ni maundu marari metha-ini in front of him riu koguo na andu makenegena ati kawatucokerio andu aria watucokeirie au hena kiundu tutariu ngirora ndronie profile ya mundu ratwikire agriculture mundu gwitwo Karanja ena profile njega muno World Bank I don't know kwe akoretwo consultant wa agriculture hakui miaka yake yothe na international organization na kuria kungi na njirie extension officer akurite in agriculture ukona mundu ucio profile yo agikona mundu ukwenda kuruta wira ri no urute no aya mekuirwo ri there is no way they can do that matigota. Okay, Prof, for the first time I think tutire twagia na Attorney General Mahotumia. Okay, tucoke thutha hanini mundu gwetwo Duale na akoretwo akiaccuse ni arutire biraro kambi aracire he Nairobi ciurure mundu gwetwo andu merega Prof Kindiki atine professor wa watho agirwo gukorwo ni ongera hiro giti kia AGM. Okay, wonu waku ni uriku kana ni heragwo ati ati tutiganagia andu aya nikio marathi na mbere na ku demonstrate na nirakiugira ina face enough na nirakiuga ndetoro ni gukinya muthia Ruto no in another way no sponsor demonstration ici ona kenera sponsor ina way na maundu mari areka ke gucokio o githomo-ini ngwiciria nikio unjitaga kaburi kamwe ka maria manini muno thiini wa thi netagwo Singapore na Singapore itagicigirira no wathi Asia nginya mabũrũri manene ta China na India na kuria kungi mara compete na ga Singapore kanini oro uguo kuringana ungirora andu a gacigirira kau no turo wao uri uhana na uria mareka na impact yao guku thiini wa thi ni thina iguru ni kanini no hari uria wa matongoragia tagwo Lee Kuan Yew oya wathani ari prime minister na agicoka gituika president agikira akimenya uria guthondeka bururi wake bururi nduthondekagwo ni indo iria ciikuo ati taru migunda iria twi nayo bururi nduthondekagwo ni andu aria mari kuo ati twi na mamilioni ma andu bururi uthondekagwo ni meciria tondu bururi ni meciria bururi ti ciuga bururi ti urahota guteng'era kana urahota ukuma andu TV-ini acha utiko gaka bururi wakagwo ni meciria no ukawaka uria wagi gukorwo hana riu Lee Kuan Yew akiuga atiriri na andu aria mari na uhindi yo ati ithui tukuoya aria the best and the ablest ciugo igiri the best and ablest aria ega muno na aria mena uhoti munene ndaugire the best augire the best and ablest tondu no korwo wewe nuko we mwega tugu tothoma CV ya minister appointed wa agriculture no korwo no hoti nundu nduhotaga kuruta meciria kuma meciria-ini matuike ciiko na kirikano ni girakwira nyonia miario yaku na ciiko ciaku njira uranjira no nyonie ki ciiko ciaku riu na njira nguhi wakorwo piu Ruto ni hariirie gutwara bururi uyu haria Kibaki atwiraga uguthie a middle class economy haria gutari mundu uraragira
tondu niguo economy middle class economy ni kuga atiriri gutire mundu kararira bururi ucio gutire mundu kaga cukuru gutire mundu ukaurirwo ni mbura nundu wa nyumba yake kura na gutire mundu utagakorwo na nguo macio mangi twambirie gwethagirira niguo middle ihana ono te gutinda ugithi kuri individuals ungirora cabinet yo athura ya andu 11 ya Ruto iyo na ndingitukinyia kuota ya haria Kibaki endaga gwika atia guthii tondu kuota acha ndingitukinyia urakiona githagathago tondu riri bururi uyu ri wina andu reke ngwire tungire na thina korwo turaria uhoro wa andu twina andu no matire no menyo kana twina andu no matire no hoti ko niguo turoiga turutuge na debate ingi expatriates tukuruta ku tondu ni twari nayo 60s niguo twagiraga Ghanaians matuike chief justice yitu Cecil Mira akoimo kuria Mauritius agokaga tuika chief justice witu tugathi uguo tukagira matoni general tugeciria ndo tugire matoni general na nja aca tukerwo tukurerwo kamere na thuri angi marehetwo hau no judges yitu almost half a justices yitu mari kuma na nja no wanyita Madan Mira na acio angi othe na woka guo ni ndu aki tondu nditwetikiti ithu tutire no hoti wa muthemba uriku ucio uguo tukwenda kunyitirwo nginya twambirie gutrain wathie Botswana kuma miaka 20 mihituku Botswana all the public service na nginya permanent secretaries kana principal secretaries guko gwitu Kenya marare Kenyans tondu ithu twari no hoti uriku ucio riu ithu na ithu twina hoti munene muno ati ungireherwo andu 10 haha ona ne athie Twitter yake oige I have these people in mind. What do Kenyans think? Gen Z mekumurehera ciana atari roka gwitu kwa experts ciana citu ikumurehera mundu uri angihota gwika atia na for you we no hoti mu eno hoti muno wa kuga andu aya tano ni ndirona mari no hoti no nyende kuigua woni wanyu na no cio ndumugiritie ku appoint anybody no ena choices tondu ki for you tutange move to kinyie haria Gen Z de koima farafara ono ngimuraga tondu we are talking about almost 18 million people rikari matana mawira 18 million uno ngiga kama nyumba icio tondu nyumba taru wako tau kuma mbiriirie twina 150,000 jobs 150,000 jobs hari ciana milioni 18 niki tita ko uthinjaga tutura wicoka wita muhiriga wanyu ati utiruga njire kaguku riu na njira nguhi Mheshimiwa Ruto ne kundu erore hau gutiri ti ha bara iho ino ti bara ya mundu kiumbe kana mundu na mundu tondu no athikirie one tari urahurwo tu urahurwo ni bururi uroiga haria wagi gukorwo ri na bururi witu wagi guthie haria middle economy nigetha gutika maundu macio twatariria matikana korwo mariho mutikana twika mundu kana korwo mundu Kenya ukurarira no nigetha mundu ndakararire ri mundu ukorwo agitutongoria horo wa agriculture no nginya ko the best nigetha tutikana korwo na mundu kurarira ri ukorwo atwikitwo ni guo ri mundu rewe industries na iganda na trade no nginya korwo akimenya kuri aratutwara gatatu wona wakorwo ni energy tondu energy niwe kudrive bururi na maundu macio mothe nginya agriculture na industrialization na maundu ma biashara mundu ni ukorwo energy kwaria ma akorwo mundu gitukinya andu ariku how we must go for our ablest and the best. Okay, thank you. Tume ha middle finger to the ha middle economy. Okay. Together tucokererie tuthie na mbere na gugiteretaga kwaraniria ni kwendana na tigo gitua cira na andu makiaria ni mohiganagia na mundu taroya kauga ndikuga no hau ni ndanyita kindu uguo noguo twendaga uko igatiriri githomo giki engineer kia matuko macio reke tuiye kindu giki kia professor reke tuoyaga gatui na nigetha tugiteithie acio angi tugiteithie bururi tugiteithie rucio na njiarwa citu tukumba guikiria no mbere nene ga nguririkanie gukana bia na box na ithano sagura imwe gutire box itare na kindu mundu othe ni muhotani kwitukira *317# ikira gatagata ga ciringi 70 nginya ngiri imwe box ugucagura oro imwe tu ari ithano niguo korwo ina kanya ga kwihotanira nginya ngiri 500 ni kwitukira *317#
ikira gatakata ka ciringi 70 nginya 1,000 box nĩ ĩmwe harĩ 5 no wĩhotanĩre nginya 500,000 twĩkĩrie nĩ tũracoka ndũgathiĩ handũ. Orerorera Kameme TV.